Ino irerikana ni barabara ya Magarini guthie Gariseni kaunti-ini ya Kilifi. Gicanjama giki gikirikana kirambiriirie thutha wa obitha uyu uria uronekana ehumbite nguo cia borithi a ruhonge rwa wathani kurugamana na onjoria aya makirikana ni ihaki maretanagia ria gwitikirio guthie na mbere na wonjoria uyu wa gukua makara. Wewe sikiza, fanya hivi, usikoroge watu. Kama huko kazi kwa kambi tulie. Wewe huko kazi wapi? Huko kazi uniform. Onjoria ya makara marahiuha gwakanwo ni marakara na gutharikira obitha uyu makirikana marageragia kumuiguithia ati ni mararikitie kuneana ihaki kuri murunawe, no obitha uyu arahiukire kumarutira mushinga uria urerikana gwakiriria ngucanio ino ona makiria. Nĩ gĩcanjama gĩũkĩte o rĩrĩ ũcini wa makara wĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũkana nĩ thirikari mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku gĩgĩtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya na makĩria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Nĩ ngucanio ĩrathire na mbere kwa ndagĩka itanyihĩire 7, obitha ũyũ mũico akĩonekana gũkirwo nĩ onjoria aya na ndararĩ na wĩki o tiga kũingĩra ngari ĩno ya borithi ĩrĩa aratwarithagia na gwĩthara, gĩcanjama gĩkĩ gĩkĩgucĩrĩria ehĩtũkĩri na atwarithia a nduthi. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini Elisha Cherono nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ na kuga ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie o rĩrĩ maobitha aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.